Ruhonge rwa kumenyerera maria maturigicĩirie Nature Conservancy, ruhonge rwa kigina kia mai na SACDEP ni marugoritie imwe ya tabarĩra thukuru-inĩ ya Kimotho kaunti-inĩ ya Murang'a. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya mĩtaro ya kũgirĩrĩria tĩri gũkuo nĩ kĩguũ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 41.9. Akiaria mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Nature Conservancy gũkũ bũrũri-inĩ Munira Bashir augĩte tabarĩra ciĩgiĩ marĩa maturigicĩirie na kũndũ kũrĩa maĩ maumaga nĩ igũtabanio kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Laikipia, na tabarĩra iria cibangĩirwo kĩgĩna kĩa $1 milioni oro mwaka na iria igũkorwo ikioya kahinda ka mĩaka 2. Na tunatarajia hii mradi utafanya kazi na community members na farmers kwa hii eneo ndio waendelee kuhifadhi mashamba, kwa sababu tunajua hapa tuko na shida ya landslides. James Kinuthia ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa macani mwena wa Kimotho nĩ aiyũkĩtie ũrugũria wa tabarĩra ĩno oro ũndũ ũmwe na aikari a mwena ũcio. Kĩama kĩa Premium nĩkĩhoete ihoya tũteithĩrĩrie cukuru tũcenjanie mũgũnda wa wĩke mwe na mĩtĩ na witũ wĩke mwe ũtarĩ kĩndũ na tukiguithanĩrio ũguo na tũgĩcenjania, na ndakena mũno tondũ hau ũmũthĩ nĩguo hatwĩkĩra mũcemanio. Nĩ handũ hega mũno haigananu. Macani rĩngĩ mũico wa mweri magatinio mbeca, rĩngĩ hena rũni, no niĩ ndingĩhota gũthĩnĩka tondũ nĩ nyendagia mboga, ngagũra iria, ngagũra mũtu na ngahota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ macio mangĩ ma kawaida. Tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria arĩmi kwenja marima ma maĩ na makorwo makĩgunĩka makĩria, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ anyitĩte mbaru. Tugacoka tukagĩa na rĩciria tũkũhanda mĩtĩ peke yake, nĩ tũkwenda gwĩciria ũhoro wa irio tondũ makĩria mũno ng'aragu nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno kĩendaga kũnyitĩrĩrwo. Atongoria angĩ ta mũmbunge wa Kĩgumo wa Ngari wa Mwaniki hamwe na mũtongoria wa kamĩtĩ ya maĩ na marĩa maturigicĩirie mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Jane Wanjiru onao nĩ mahĩmbĩirie tabarĩra ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.